Thukuru-inĩ wa Mang'u High ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Mang'u nĩkuo abitha 956 arĩa makũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩnini kĩa Juja marĩ kũrĩa magũkorwo makĩheo marũa mao o ũndũ ũmwe na kũmenyithanio na ikundi ciao magĩtanywo gũtwarwo kũrĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kĩrĩa gĩgatabanio rũciũ. Oho maratathi ma kura nĩmakinyĩtio gũkũ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa abithaa a borithi magĩtanywo gũtwarwo ceceni-inĩ 184 cia gũikĩria kura. Kwa muda sasa tumekuwa tukijiandaa na kwa saizi tunaweza sema tuko tayari. Tumeweza pata kila kitu yote ambao tunahitaji ndio uchaguzi uweze fanyika kesho kwa njia huru na ya amani. Ukiangalia nyuma yangu utaona ballot boxes hizi zote zimewekwa ile material ambayo tunahitaji. Pande ile ingine kuna ile ambayo tunaitanga KIEMS kit, ile tunatumia kuweza kujua kama yule ambaye mpiga kura ambaye ameingia hapo yuko kwa register zetu ambayo iko na biometrics pia iko tayari. Pande ile ingine ya chini nafikiri mmeweza kuona chumba ambao tumeweza kuweka makaratasi ambayo tunaita ballot papers na mmeona security wameingia. Kwa hiyo ifikia hapo saa 8 tutaanza kurelease hizi vehicles ziende kila polling stations, alafu ndio tujiandae kwa uchaguzi kesho. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kĩrĩ na aikia kura 114,761 na marĩtwa mao nĩ marĩkĩtie gũcabithio mĩrango-inĩ ya ceceni cia gũikĩria kura. Mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati nĩekinyĩtie gĩceceni-inĩ kĩnene gĩa ũtari wa kura cia Juja gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa Juja ĩratwarithio na mbere. As you can see behind us, we have the materials ready for dispatch to the field. They'll be dispatched this afternoon, and they'll go to 184 polling stations. We have also we have the returning officer here. He has briefed me, and I'm satisfied with the preparations which have been done. The clerks have been adequately trained. The POs and DPOs have been trained. The KIEMS kits, as you can see, they are finalizing the preparations. And all we're asking is the people of Juja to turn out in large numbers and vote for a candidate of their choice. Gĩthurano gĩa gũthura mũmbunge wa Juja gĩgekwo rũciũ na ahũranĩri 11 nĩo marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Meharĩrĩria mothe megiĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa Juja nĩ marĩku kuma harĩ ũgitĩri nginya harĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo nĩ komiconi ya ithurano na mĩhaka IEBC, na rĩu mũbira ũrĩ kũrĩ aikia kura makeyumĩria na gũcagũra nũ ũkũnyitĩrĩra gĩbara gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja ta mũmbunge wao. Wa Njirũ Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Mang'u, kaunti ya Kiambu.